Arĩa marabatara ũteithio wa irio kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ mongererekete. Ngabana Ngabana Kahiga akiuga rĩu andũ arĩa marĩ ũgwati-inĩ makinyĩte 100,000. The number of people in dire need of humanitarian assistance in the county has risen to approximately 131,000, with the worst hit sub-counties being Kieni East and Kieni West. Kũrugũria kamĩtĩ ĩno ya mwanya, Ngabana Kahiga nĩ acakaĩte kwabatĩra gwa thogora wa irio thoko-inĩ. Food prices have drastically shot up, with maize, potato and bean prices having gone up by over 60% in the last 3 months. This situation has been driven by an over-reliance on the market for supply, given that households are not holding any significant stock. Thirikari ikoretwo ikiheana irio cia uteithio matũra-inĩ ma Kieni, ũndũ ũrĩa Kahiga augĩte no gũthiĩ na mbere nginyagia rĩrĩa mũingĩ ũgakorwo na irio, na oho kũria andũ a wendi mwega kwĩrutĩra na kuheana irio kũrĩ mũingĩ. Received 520 bags of rice and 720 bags of beans. This food has already been distributed in Kieni constituency. While these measures are a step in the right direction, the efforts are not adequate to cater for all in need. I therefore call on all friends of goodwill to join us in supporting our needy brothers and sisters. Gũkĩrĩ ũguo, aikari a Nyeri nĩ marutĩte mawoni makoniĩ rĩtanĩro rĩa ngavana rĩa andũ kũnyitanĩra na thirikari gũteithia arĩa marĩ hatĩka-inĩ. Ko wĩna ũteithio rĩ, teithania, ũcio nĩ kũrĩra ararĩra, we wĩna kĩndũ teithĩrĩria, to wĩna ũhoti rĩ, aciari tu matigire kũu gĩcagi, no kũrĩra mararĩra nĩ ng'aragu, rĩu tana gũkũ Kieni no ng'aragu. Rĩu nĩ wona ndũbatiĩ gũteithĩrĩria at least hanini harĩa mũndũ ekũhota rĩ, ti atĩ no nginya ũgĩteithie mũndũ biũ, harĩa gwĩkinyĩra rĩ, wĩkinyĩre ho no ũteithio ũcio ũngĩ. Andũ aikari a Nyeri, ahũri a biacara kana mũndũ wĩna kanyamũ kanini angĩteithia neighbor yake, tondũ nĩ tũrona andũ aingĩ taũni nĩ mahũtĩte na mararora igũrũ atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa county, no tũkauga atĩ o ta ũrĩa tũĩ thirikari thaa ici gũtirĩ na mbeca thĩinĩ wa counties, nĩ tũkũhoya andũ mateithĩrĩrie na kĩrĩa kĩnini, na okorwo nĩ mbembe, mboco kana mũtu, maguta, o kĩrĩa mũndũ angĩkorwo nakĩo. Ritana rĩu nĩ kũrĩ mũndũ wothe wa Kenya gũkorwo akĩnyita itemi ona rĩrĩa inini gũteithĩrĩria arĩa othe mahatĩkĩtwo nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inoro TV, ndĩ taũni-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.